Kaunti ya Kiambu igayanĩtwo na ngongo ithatũ: Kiambu ya irathĩro ĩrĩa nĩ icigo cia ũmbunge cia Thika, Juja, Gatũndũ ya mũhuro na Gatũndũ ya rũgongo, nayo Kiambu ya gatagatĩ ĩrĩa nĩ Kiambu taũni, Ruiru na Gĩthũngũri, nayo Kiambu ya ithũĩro nĩ icigo cia ũmbunge cia Kiambaa, Kabete, Kikuyu, Limuru na Rari, na ngongo ici nĩcio iratuĩkanio ũtukũ na mũthenya nĩ arĩa marenda gĩturwa gĩa seneta kĩrĩa kahinda-inĩ gaka gĩikarĩirwo nĩ Kĩmani wa Matangi ũrĩa ũroretie wathi wake gĩturwa-inĩ kĩa gavana. Rĩngũ tũkũrora rũgongo rũrĩa mũndũ aimĩte ta advocate maũndũ primary basic needs cia Wanjikũ. Maũndũ mothe maciragĩrwo kũrĩa Senate nĩguo development cituĩke cia gũka na tuongererwo allocation ya mbia ta Kiambu nĩguo one man one vote one shilling ituĩke ya gũkinyanĩra Kiambu. He mũthuri wetagwo Kenneth Matiba 1982 tukirugama aigire atiriri mundu wothe ukwenda kurugama giti arekwo arugame, then let the people decide. Woni nĩ mũgayanũku igũrũ rĩgiĩ ũgayania wa itĩ cia gavana, mũnini wake, mũmbunge wa kaunti na seneta kũringana na ngongo ici, na nĩguo andũ othe a Kiambu maigue marũgamĩrĩirwo. Ithurano-inĩ hĩtũku, gavana, mũnini wake na seneta othe maumire mwena wa Kiambu ya ithũĩro. Ũhoro wa ngongo ũngĩũkĩra thĩinĩ wa gavana na deputy wake, rĩngĩ gavana no oe mwena ũyũ aethe deputy wa mwena ũyũ ũngĩ, no gĩtĩ gĩa seneta nĩ mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio mwana arũgamĩrĩra Kiambu yothe, na tondũ gĩtĩ gĩa seneta gĩkwenda mũndũ ũrakuhĩrĩria andũ, ti andũ makore seneta kũrĩa arĩ kũrĩa Nairobi, nĩ mũndũ ũroka gũkuhĩrĩria andũ. Koguo seneta tondũ nĩ mobile, na niĩ nĩ ũkĩũĩ ndĩ mũgĩcagi, na ofici yakwa ya mbere yarĩ rungu rwa mũtĩ thĩinĩ wa thoko, gũka gũthikĩrĩria mama mboga. Ngwĩciria na ngani niĩ mũndũ wa bottom up wa mbere thĩinĩ wa Kenya kwamba gũthiĩ harĩa macinani nĩgetha ũthikĩrĩrie mũingĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ ndigwĩciria andũ nĩ mekũhũthĩra ũhoro wa ngongo magĩthiura gĩtĩ gĩa seneta. Mũngĩrora ngongo mwahota gũte atongoria a bata mũno ona moimĩte rũgongo rũmwe. Koguo ingĩenda kũma encourage kana kũmomĩrĩria marore mũndũ ũrĩa mũndũ arendia, ũrĩa mũndũ aroiga na ũrĩa mũndũ angĩhota gũkũria kaunti itũ ya Kiambu. Rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, no magorie gwĩka balancing, no makorwo na mũndũ ũtaigĩrĩrĩkĩte. Kĩoguo nĩ tũramera mũndũ ũrĩa maraiga mangĩka balancing nake angĩkorwo nĩ mekuona ndaigĩrĩrĩkĩte rĩ, metĩkĩre gũthura mũtongoria ũrĩa ũkũmũtwarĩra maũndũ na mbere thĩinĩ wa Kiambu County. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti Alex Mwathi, Kiambu ena mweke ũngĩ wa gũcaria mũndũ wa kũnyabara kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti, akĩongerera atĩ seneta ũrĩa ũgũthurwo Kiambu kwahoteka egũkorwo agĩthagathagwo gũgatuĩka gavana gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ. Nĩ tuonete seneti igĩrĩ ihĩtũkĩte, no tũtirutwo seneta ono mwagĩikara kĩrĩa county assemblies, na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo kuo nĩgetha makamenya ona budget ĩrĩa yahĩtũka na ũrĩa kũratũmĩrwo mbeca kũrĩa moimĩte nĩ irahũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩirwo. Andũ 8 nĩo meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, amwe manatungata Kiambu itĩ-inĩ itiganĩte, na othe marauga atĩ mena meciria ma gũtigĩrĩra atĩ Kiambu nĩ yagunĩka na ũtongoria wao. Wona ndakinya kũrĩa Senate, nini nĩ ngwĩkĩra gĩtĩ kĩu ũrugarĩ na nĩ kũhakikisha kwamba atĩ nĩ ndathiĩ na mbere, ndathiĩ kũrĩa gwĩ gavana na county assembly na ngarũnga maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo kũrũngwo na kũruta wĩra nao kinya gĩtĩ kĩu kĩgĩe ũrugarĩ. Gũkoretwo gũtarĩ na ũiguithanio gatagatĩ ka executive na county assembly thĩinĩ wa Kiambu na thirikari nyingĩ citũ cia matũra cia county thĩinĩ wa Kenya, na ũiguithanio ũcio ũkoretwo ũtarĩ ho gatagatĩ ka executive na andũ megwĩtwo county assembly kana MCAs, ũkathiĩ ũgatuĩka nĩ ũragiria kũgĩa na maendeleo ma counties, na nĩ ngwenda gũthondeka ũiguithanio ũcio. Arĩa manatungata iturwa-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu matĩna-inĩ merĩ mahĩtũku marehanda na kuga atĩ nĩo mena ũtaũku mwandandũku wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao mangĩgathurwo. Nĩ njenjetie kuma kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana ngoka kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩa seneta wa Kiambu, na nĩkĩo ndoria andũ a Kiambu kuma rĩu niĩ ndatigana gĩtĩ kĩa gavana, ndatigĩra acio meho me sort out, na nĩgetha na niĩ ndũĩrĩre gĩtĩ gĩa seneta na tigiti ũyũ wa UDA. Niĩ ndarĩ MCA nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe mekagwo thĩinĩ wa county assembly, ndanakorwo CC nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe mekagwo thĩinĩ wa mwena wa executive,
koguo niĩ mũndũ ũrĩa very qualified thĩinĩ wa Kiambu County ũngĩtuĩka senator nĩgetha tũcenjie ũrĩa Kiambu itũ ĩikarĩte. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka senator no mũhaka akorwo na idea maũndũ maya mathiaga atĩa. Okorwo nĩ county assembly amenye andũ aya macokaga gũcemania nao atĩa, nĩkĩ mekaga, nĩ indo irĩkũ mabatairio nĩ gwĩka, ingĩ citũĩtaga county integrated development plan, annual development plan. Indo ta icio ndũngĩũka wanjĩrĩrie from zero na ũroka kũrora indo ciene. Koguo no mũhaka ũkorwo na experience. Nayo nĩyo tũreciria atĩ nĩwe gũkorwo number 1 position ya gũkorwo atĩ nĩ ũrenda gĩtĩ gĩkĩ gĩa Senate. Gĩtĩ gĩkĩ no kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atumia arĩa marauga nĩguo gũkinyanĩria watho wa ũigananu wa arũme na atumia mbunge-inĩ marenda aikari a Kiambu mamathure. Elizabeth Kimani ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee arauga nĩ anyitĩrĩirie atĩ nĩ eharĩirie gũkang'ethanĩra ithurano-inĩ cia wamũrani. Nĩ mũĩ atumia nĩ mũĩ kũmenyerera igĩna cia andũ, kĩoguo nĩ wona mahe kamweke kau nĩ kũhota kũmenyerera igĩna cia county na kũ make sure mbeca ciao nĩ irahũthĩka wega. Ũteti wa ciama na mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa president nĩ maũndũ merĩgĩrĩirwo gũkorwo na ithenya rĩa mwanya ndereti-inĩ ya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa seneta wa Kiambu. Kĩama kĩa Jubilee nĩ hĩndĩ kĩratabania mĩcemanio ya gũtambia mĩri yakĩo na kĩroria gũgathurĩrwo arĩa othe mararirũkia tigiti wakĩo. Nakĩo kĩama kĩa UDA nĩ kĩhotanĩte gĩthurano kĩmwe kaunti-inĩ ĩno na nĩkĩo kĩramĩta mũciĩ. Nakĩo kĩama kĩa CCK onakĩo no koretwo gĩtambĩtie mĩri yakĩo ĩtangĩringwo itherũ Kiambu. Positions na itĩ iria ikuo thirikari-inĩ ĩyo igakorwo ciĩ nyingĩ mũno. Koguo hatirĩ bata wa tũhũranĩre mũrango ũmwe tũrĩa andũ kenda ithuothe tũgwe hau thĩ ũrĩa wa UDA agerete igũrũ ritũ. Koguo nĩ ngũmũria meke kĩndũ gĩtagwo negotiated democracy, maikare thĩ marĩrie nũ ũrĩa megwĩka nĩgetha bata nĩ gũcinda gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu na tigiti wa UDA. Kwĩna ciama nyingĩ na ateti nĩ aingĩ arĩa meyumĩrĩtie, no nĩ ingĩenda kũria andũ aitũ matige ũhoro wa euphoria. Mũndũ nĩ acagũrwo kũringana na ũrĩa we eyumĩrĩtie na wĩra ũrĩa oigĩte kũrutĩra andũ aitũ na wĩra ũrĩa andũ aitũ moe mũndũ ũcio mangĩmwĩhokera nĩ ekũruta. Ũhoro wa euphoria nĩ tũtigane naguo. Harĩ kura makĩria ma mirioni ĩmwe cia kaunti ya Kiambu, nyingĩ nĩ cia andũ ethĩ na nĩkĩo marerwo mena ithenya rĩa mwanya rĩa kũhũranĩra iturwa ici ona kana gũtuithania arĩa magacikarĩra thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Rita rĩrĩ tũngĩkorwo na senator mũyuthi kana mbeũ njĩthĩ nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩa Senate na ahote gũcirĩrĩra kaunti ĩno itũ ya Kiambu, tũhote kũheo mbeca nyingĩ. Na icio mbeca ciareherwo gavana nĩ ekũhota gũtwarĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote kũhingũra iganda cia cottage industries na kũhota kũmakriĩtĩra mawĩra. Makĩria ma ciringi birioni 18 nĩcio imwe cia ũtonga ũrĩa ũcokanagĩrĩrio kaunti ĩno o mwaka, na rĩu aya othe meyumĩrĩtie kuha mũingĩ wa kaunti ĩno gũkamathura nĩguo mahote kũnya bara na kũramata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.